Mũthuri ũrĩa ũrũgamĩrĩire thirikari ya kaunti ya Kiambu acagũrire mũthenya wa gũkũngũĩra atumia kũhe bũrũri mbica ya mwena wake ũrĩa ũtonekaga kaingĩ. Aumagarĩtio nĩ mũtumia wake Philomena Kabogo ambĩrĩria mũcemanio wake na gũkũngũĩra atumia arĩa aroiga atĩ mahenirio ndamatĩĩte ithurano-inĩ cia wamũrani cia kĩama kĩa Jubilee. Happy Mother's Day to our great women in Kiambu County and the county at large, and to my dear wife. Arĩ ũmwe wa andũ arĩa megatũ arĩa maikirio nja ithurano-inĩ cia wamũrani cia kĩama kĩa Jubilee no anyitĩrĩire mũrũgamo wa atĩ ithurano icio citiarĩ na ũtheri. Kabogo augĩte atĩ ndegwĩtĩkĩra kĩrĩrĩmbĩ gĩake gĩa ũteti kĩhorio nĩ mũbango ũrĩa ũtarĩ na waragania, na koguo ithurano cia wamũrani tiho barabara yake ĩrakinyĩra mũico. After much deliberations, having consulted my wife and the rest of my family, I stand here today to announce my independent candidature for the second term as your governor. Due to public demand, I have decided to honor the wishes of the people of Kiambu. Nitakuwa kwa ballot. I will be in the ballot. William Gitau wa Kabogo kũratuĩka atĩ nĩwe ũratongoria gĩkundi kĩa andũ arĩa megatũ kuma gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri arĩa maikirio nja ithurano-inĩ cia wamũrani na mabangĩte kwĩrũgamia marĩ kĩũmbe. Gĩkundi gĩkĩ kĩrehete hamwe makĩria ma ateti 200 arĩa nĩ hamwe na magavana Kĩnuthia Mbũgua wa Naikuru na Joseph Ndathi wa Kĩrĩnyaga, ateti John Mũtutho, Thuita wa Mwangi hamwe na Ndung'u Gĩthĩnji. Gĩkundi gĩkĩ gĩbangĩte gũtabania kambĩini nditũ ya kũgũithia arĩa marahotanire ithurano cia wamũrani cia Jubilee, no gĩturwa-inĩ gĩa president kũratuĩka atĩ ũritũ wakĩo wĩ thutha wa President Uhuru Kenyatta. Mbara ĩrĩa ĩ mbere itũ nĩ ya Ngai, na ĩkorwo Ngai e mwena waku ona gũkorwo kũhana ũguo. Kwĩragwo Bibilia-inĩ mũndũ akoragwo na mĩbango mĩingĩ mũno, no mĩbango ya Ngai nĩyo ĩtĩkaga the day. Ũguo nĩ kuga tũkũmatigĩra mahoya na tũmohere nĩ ũndũ wa propaganda. O ta ũrĩa Kenyatta atwĩrire, moherei no mũtikariganĩrwo. Kwa ihinda gĩtama gĩa gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Kiambu kĩrahanĩte ta kĩagagaya, no gũcoka kĩharo-inĩ kwa gavana William Kabogo kũrarĩra mbĩtĩka yaya gũkorwo ĩrĩ nditũ gũkĩra ĩrĩa ĩrarĩ ho gĩthurano-inĩ kĩa wamũrani. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.